Aki, dia menya orang aku diire. Non dia gue gua ada kau yang nyuma weh. Ati, hei siapa siapa kat ya? Siago tu. Ini. Wow. Na nari ule. Tadu ni aku kau diro. Oke gue kadu doa aku mau weh ini deh. Bukan siapa siapa hi ini tasya mian kata. Gatho cia mwanya muno mureri wa Gikuyu Flavor Media gikarona wa Boyo ndumwe na Kororia TV na otogora kikiona atwe kundu kuikaine etagatu kuyu kuria kukorirwo ogukiumira mutino arushine rwa umuthe Russia na igire kana ithatu ira ikorirwo ikicemania na mutino wa farafara rushine rwa umuthe na tugukorwo tugikiaraniria na aikari ya guku magiture hihi ya mutino uyu ugikorirwo ugikihanika mathaa mathaa cigana ni njitagwo Nyarari ya Muranga no itanambia nyabehegere muruna wakwa na ndi tago wabui kuma kuri ugo gwagikaro na wabui no tugurona turi na muthuri umwe uri hahogwo wenda akorwa gitumenyithia niki hihi kihanikire turi na basic information no twende kumenya niki haswa haswa kihanikire karibu sana wabere na gutwira ritwa no twire niki guthire na mbere hari to ne muve wa mahigana nie de neighbor wa thukuru ya St Francis na mwari mone atorete atoikateire ciana na ciana ni athiria ingata ciana thukuru ciana ikata thukuru kiroko na ciana ni gutwaritwo ni amamu wao wega mwana omwe na ciana ungi na ungi eri na makuire namwe matwarwo igegania mwarimu atutindikite guku thukuru na ithuĩ ni tumakite ni mwarimu ututindikagira ciana tondu mwana muciari ni akumutwarite thukuru aciari mamakotwarite mwana thukuru ugicokagio mwana ciana icio ni icemanie na mutino ciana igire cia guthwo ni ngari ya thukuru na ithuĩ ni tũroria thirikari akorwo mwana ni akuire na ũcio ũngĩ ningĩ ni wacoka akua ni twamenereria mwarimũ mũno na mwarimũ ni tũraiga mwarimũ ndagĩrĩirwo kũingatĩra mwana thukuru tondũ mwana we no ũkorwo ndũrĩ mũciĩ na mwarimũ nĩ aingatire mwana handũ hau nĩ hamakia andũ na nĩkĩ andũ ega tondũ no thima maka mũria ithuĩ tũrĩa ithuĩ andũ a gũkũ gatũndũ no thi tũrĩa mũndũ ũratũingatĩra ciana igakinywo nĩ ngari na mũndũ ũcio ti mũndũ mwega mwarimũ koguo mwarimũ nĩ ahĩtĩtie mũno tavo twĩre atĩrĩrĩ thukuru ũyũ wĩtagwo atĩa ũyũ ciana ciaguo thukuru ũyũ wĩtagwo St Francis no mũthĩ ona ciana nĩ cikegomire tondũ nĩ makĩndirwo mere tondũ nake mwarimũ nĩ ahĩtirie mũno na acario tigakuirwo nĩ thirikari na mwarimũ ũcio tũrendeherio gũkũ nĩ mũtumia mũtumia ũtarĩ tha na ciana watũma ũmũthĩ ciana ikue mũtumia ũcio ti mũndũ mwega tondũ korwo ndanaingata ciana itingĩkuire tũtaarĩria atĩrĩ mũtino ũhanĩkire mathaa mathaa cigana na twaigua watwĩra nĩ ngari ya thukuru ũngĩ ũgĩkorirwo ũkĩgũtha ciana ici nĩ thukuru ũrĩkũ ũcio nĩ thukuru ĩtagwo madaraka ĩkiumĩra haha-rĩ nĩyo ĩgũthire mwana arabu kuma hau-rĩ he petrol station yakĩte hau aitũ hau kĩanda na begaka barabara koguo ndereba athire kũrora ciana aona ciana ndegũcionete wega na nĩho mabati marathario na twĩ haha nĩ ũndũ wa petrol station ĩyo tondũ yakĩte barabara ũkiuga petrol station rũge no ĩrĩ thutha witũ ĩno petrol station ĩha thutha na nĩyo yakĩte barabara kwanja nĩ wetũmire mũtino woneke mũno na tiga ndereba tondũ makĩte barabara ũrĩa wamaĩire rũthingo make barabara nĩ ahĩtĩtie mũno koguo petrol station ĩno nĩ twamĩ blame mũno nĩ yatũma ciana ikue tondũ gĩtonga gĩkĩ kiugaga kĩ mbia na kĩrenda gwaka petrol koguo na gĩtonga gĩkĩ nĩ twakĩ blame mũno ĩni mũbĩa mahiga nĩ arakara mũno ĩni hihi ciana iria igũthirwo rĩ watũre na igĩrĩ ikuire na ũrĩa ũngĩ ũhonokire rĩa twarirwo thibitarĩ-inĩ ũrĩkũ ũrĩa ũtwarirwo tũkire na ambulance nĩ umiraga tondũ tondũ nake ngabana wa Kiambu aigua ũguo nĩ atũmire ambulance na no twendete ngabana tondũ nĩ arutire wĩra atũma ngabana
gabana to mana ambulance yoka kwoya twana kwoguo ni ithu ni tuheta wa matangigitiyo haya na riatu ikira ha cukuru ni twakora gutiri na ciana hihi ni aciari mokire mainuka na ciana cioka na maheirwo rutha ni arutani masikoma aciari ni marakarire muno mundu aiga ni eherie mwana kuringana uria mwarumu aratukua thukuru ino mwarumu aturite atukuwite ariaga mbia citu ni ona ndire ndina pipi tu na aturite atuingateire mwana na ringi mutumia wakwa ni andu arira mwana riu mwana uyu atwaritwo gacokio ri ungiigua atia na mwana angithii onere accident barabarari koguo na ciana icio cionere accident ciumite kindu gitagwo thukuru koguo mwarimu niwe wekire mistake umuthi koguo ni aciari mathii cukuru thutha wa mutino ucio ukorwo ukihanika aciari nio mathire mainuka na ciana ciao aciari nio magira ciana ciao tondu mwarimu ni aititie muno mwarimu atuingatagira ciana ni undu wa 50 handu herage mwana gwi buraindi ithuĩ turĩ he mbia rĩ mwarimu ũyũ atuingatagira ciana oyeciria kĩu ndutho koguo mwarimu ti mũndũ mwega na nĩwe watũma maũndũ maya mothe moneke ũmũthĩ ciana iria ciakorwo ikĩũrwo nĩ muoyo wao ũmwe nie tondũ agĩthiraga tondũ kuma thinacara kĩroko mũndũ ũcio nĩ mũndũ wona thĩna mũingĩ mũno ũcio ũngĩ atwarwo igegania nake ngabana nake nĩ atũteithĩtie ngabana kĩmanua matangi ngari yatũmwo ngari ĩyo ambulance yoka yoya mwana ya mũtwara thĩka rebabaĩ rĩu ũcio ũngĩ tũtiũĩ raiya gũkũ ĩgomete nĩ kũrakara nĩ mũtumia ũyũ tondũ ti mũndũ mwega na ithuĩ no twĩhoe St. Francis mwarimũ ũyũ nĩ eherio tondũ aikarĩte mĩaka mũgwanja na atũrĩte atũgiĩte gũkũ hihi thutha wa mũtino ũyũ rĩ harĩ mũndũ wothe wa thirikari yũkĩte gũkũ ũguo thukuru-inĩ ũyũ gũkũ hatirĩ mũndũ wa thirikari yũkĩte gũkũ andũ aya mahenanagia akũrũria nĩ ateti na nginya marakinya gũkũ nĩ mangĩũngire kũigua mũtino ũyũ ũrĩa ũhana na gũtirĩ mũndũ wa thirikari yũkĩte andũ mamakĩte nginya raiya na nĩ tũria thirikari ya gũkũ tondũ raiya ya gũkũ nĩ nenda gũcina mũndũ kwa mũndũ no nĩ arakara mũno nĩ kuona nginya mũmbunge wao ndanakinya na mũmbunge nĩ akwaguo nĩ gũka Njoroge wa kũrũria no andũ a ngabana nĩ maima gũkũ rĩrĩa twakorwo tũgĩkinya ha nĩ twakora maabitha a borithi maima harĩa hena indo magũkorwo magithima hihi rĩrĩa mũtino ũcio wĩkĩkire rĩrĩa aciari makũrũrũnganĩte nĩ magũkinyĩte kana macoka gũkinya thutha-inĩ ũcio mũtino ũcio ũkĩoneka thigari nĩ gũka icokire gwĩtwo mũtumia ũcio ehurio tondũ ti mũndũ mwega principal nĩ mũndũ ũhuririo nĩ getha eherio tondũ nĩ mũndũ ũramenererio nĩ andũ a gũkũ hihi arimũ nĩ mekwaragia kana arimũ no matiramwenda tondũ nĩ maraiga ingataga ciana ciu ndutho na tũrĩte ingatĩte ciana kiu ndutho na ciana citũ thukuru tũtũraga tũingatagĩrwo nĩ mũtumia ũke na ciana kiu ndutho ithuĩ tũrĩ arakaru mwarimũ nĩ twererio mwarimũ thukuru ĩno nĩ thondekwo wega tondũ ithuĩ tũrĩ amaku nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ na tũgakĩhoya mateta manyu mũrĩ ta aciari arĩa mũkorwo mũgĩthomithĩria ciana cianyu thukuru ũyũ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩiguĩka ona nĩ thirikari ya kauntĩ no nĩ tũkũria nake ngabana witũ tondũ nĩ tũmwendete kĩmani wa matangi nĩ atũrehe mwarimũ ũyũ weherio to mwarimũ ũyũ nĩ mũndũ ũtũgiĩte mũno gũkuona ciana atumia nĩ mararemwo nĩ kũgĩa twana nĩ ũndũ wa mwarimũ ũyũ koguo ithuĩ nĩ twĩra ngabana atũrorere mwarimũ ũyũ athiĩ na rĩu rĩ by the way harĩ mũtino ũngĩ ũrĩ wahanĩka haha ũguo ka ũyũ nĩguo wa mbere rĩu haha hena mĩtino na niĩ no hoe ningĩ ngabana rĩngĩ handũ haha nĩ tũheo bambu ti bambu ici cia tĩri ici ti atĩri atĩ irahana mũndũ tĩri nĩ twĩkĩrwo bambu njega gũkũ nduthiĩ ihanyũkagwo rĩ kwenda ngari yanjũkagĩra ikwenda
kato tage kiro kuma deka. Nitori gavana atuhe bambu, atuhe bambu jagati zizia teri tolo. Koro adoa imana bambu, adoa adigone kire motino. Kaidiye ne daso kia pore, nadia nagotoma rabi rabi. Korea tumia sio makuiro nesi anana korea dhuri. Na gavana bito na kia torore wega. Oro wa bambu. Ito tukwe hoya. Ito tuedete maedereo. Netoro rona bambu. Na netu wake namuno nwe wete kila kuwara niria na idwe. Neto kwa mbea wa mahiga. Waga tukuyo. Alright. Thank you. Na kumango uko gogoa kuroria na kuroria TV geikaro na waboi oroha mwenage kuyo Flavor Media. Unaite togo tomado mreirisi ya mashakaya kurea shiariari ya mori ruonishi ya nashiao na makaya mamodo guetuo mufia guheo kadhiri kari niko kuroiki mazikiria. Na tuwekeruwa matawa mairuwa goko. Kayo mwetuwa hoya gaba na vito matawa netuwekeruwa. Ona kuroria siyore. Nome mwubuge. Ni atorore wega na adige kwehiza hiza. Sawa sawa. Ni juwe dumireri neginyu. Haya, ni gado muno. Kiki karo gwishiri hau ni hoto ukoro tukike kinyi ya mudhia. Na kwa mirore wito nwa kikoro wake kio na hari ya wadudha wito hari ya rona mafati. Ni ho mutinoyo owe koliru oge kihani kira. Na shana igirisi ya ikoro sige kio ruo ni mioya au hau hau. Na ukireka na ushio gini ya ikoliru wake kituwa rothi fitari ni wadheka. Na mirore rigo menyithia tene toko dhinabre na ukumenyithia. Uri ya mauduma uge dhinabre na uge ikara. Ona afamire ili ya sige koreto ige kio ruo nishia nashiao. Tuka ituma dumirisi tushia pore kana mashakaya kuri family isio sio the nagomenyithia mwiroreri tuguthinabe na ukumenyithia uri maundu maugithinabe na gugikara ni jetagwo nyarari ya Murang'a ni gatho thank you mufia.